Hallelujah. Daudi akira goriatho miura gora na royoro joro na itimu na keferethi nuniendera gukora na itwa ria Jehova mwene hinya wothe mwene itare Isiraeli nyarara kiria giguthinagia kuma muthenya nyarara kumbura kuhotera thiini waku nyarara kiria giguthinagia kuma muthenya thiini wa Jesu uhoro wa gutorania withini wake ucio wanyararire gikuo na gigitoria ona niĩ ndĩ mũhotani nĩ tondũ wake elijibu shalom nĩwe thayũ wakwa nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma mũthenya gũtiga kumbũra kũhotwo thĩinĩ waku nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma mũthenya uge wĩ mũhotani thĩinĩ wa Jesu nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma mũthenya gũtiga kumbũra kũhotwo thĩinĩ waku nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma mũthenya uge wĩ mũhotani thĩinĩ wa Jesu. These two Empire Records. No Kameme, Kameme, Kwigagura. Maundu mothe atirire ni magire ni kuma
Reu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete uri o hariori. Reu kwina K24 Plus app. Eno ni app ina makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free. K24 Plus ina channels mirongo iri cia free irinonania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi. Unduria ukumakagyo kinyire tahende atugata yangai ayufu noegai we mushokereria we wina uhoti wa gwika maundu mothe ufango wakundo gigiririo gai turathime turikabe gai turathime otene ekiumia mimena natugikena nobotu yagige ekimedhareke ata aisi ara mehotoraga oriria wanyetakendo na moko maku makehotora nego magotunye gaitwingatere aishi aya gaitwingatere uria wonaga onakoria kurikumono onakoro wateirwo na ugithiko wihe hinya you are recoverable na tono wene wekai mushokereria chokereria hemeria igwete gai thondeka kuria nyunange tuo gai neha
nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kameme Twena ikuru na mwena wa Mero, mwena wa Nyere, ayo kamoine Kameme. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ
K24 Plus app. K24 Plus app no umeamukira kuma Google Play Store ya thimu yaku kana App Store, na K24 Plus app na kiria giothe urabatara kuma nyimbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thiini wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu okĩra ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. We monene Ngai wakwa Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all kalau Kameme 99.9 FM mutabo kimenyithio ni K24 Plus app. Riu ndurafatara gukorwo na app nyingi thimu-ini yaku, urafatara o app imwe tu iria ina nyimbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingi ciothe ungienda. Wega wa K24 Plus ni ati hatire marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimu-ini yaku. Kameme twena ikuru na
mwena wa Meru, mwena wa Nyeri, ayo kamoinye Kameme. Kithigo areke matwendagira uru kaini athondekete njĩra aconорithie mĩbango yao tũtikũrora na maitho ma mwĩrĩ tũkũna kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai aigi mĩtego athondekithigo aria matwendagira uru kaini athondekete njĩra aconorithie mĩbango yao tũtikũrora na maitho ma mwĩrĩ tũkũna kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai ndahoya nĩũgitĩre kuma kũrĩa rĩothe mekaga anyoka mbere ya ũtarũhu maconoke. Ngai ndahoya nĩũgitĩre kuma kũrĩa rĩothe mekaga ũru anyoka mbere ya ũtarũhu maconoke. Kombora mbaramu nĩgwarume ciana cia Isiraeli ndigirie kĩrega gũthiĩ akĩmĩhũra nayo ĩkĩũria wanjoria kĩnake akĩmaka Ngai akĩoya rũrĩmĩ rwa mbaramu andũ akũrũ makĩrathima matingĩrumĩka andũ aya we ndũngĩrumĩka acio meharĩirie gũikia mĩguĩ atĩ makenu memegũconoka ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene we ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene Ngai wĩ mũnene thĩinĩ wakwa mwena na mwena na thutha na mbere Ngai ndahoya nĩũgitĩre kuma kũrĩa rĩothe mekaga ũru anyoka mbere ya ũtarũhu maconoke. Ngai ndahoya nĩũgitĩre kuma kũrĩa rĩothe mekaga ũru anyoka mbere ya ũtarũhu maconoke. Wewe mũrũi wa mbara ũndoagĩra mbara ciothe wewe mũrũi wa mbara ũndoagĩra mbara ciothe we mũrũi wa mbara mbara cia thũ ciakwa ndũĩra mbara ti yakwa nĩ yaku Ngai. Ngai ndahoya nĩũgitĩre kuma kũrĩa rĩothe mekaga ũru anyoka mbere ya ũtarũhu maconoke. Ngai ndahoya nĩũgitĩre kuma kũrĩa rĩothe mekaga ũru anyoka mbere ya ũtarũhu maconoke.
mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe gayũka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe noko gatigagia Kameme FM kayũka mũingĩ Kameme FM. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ
haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo tu, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Kuna vitu Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako. Unategemea wanadamu, usiwategemee wanadamu. Yeye Mungu unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Mwambie tena, unatoa faraja ya roho. Mwanadamu hawezi na kitu kingine. Kitu kingine haufananishwi na kitu kingine. Una uzima haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi wewe Bwana, ninakusema wewe Bwana, ufananishwi na kitu kingine. Mataifa yote tutakulinganisha na nini Mungu? Na kitu kingine. Je, utamlinganisha Mungu na fedha? Utamlinganisha Mungu na wanadamu? Na kitu kingine. Unakata tamaa ya maisha, Mungu afananishwe. Yupo Bwana anakutetea maishani mwako. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ya roho Bwana. mwanadamu hawezi. Faraja iko nyumbani kwako siku ya Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. utaikuta amani nyumbani. Unatoa faraja ambayo Tumaini popote pale. mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. kuna ugonjwa uko nao umeshindikana kwa wanadamu. Waganga wameshindwa, lakini yupo Yesu. Unafanya mambo ambayo unataka kujenga, lakini umeshindwa fedha. Yupo Mungu. Mwanadamu hawezi. Haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi wewe. Wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu. Haufananishwi wewe. Wewe uliyenisaidia mimi, utawasaidia na wengine. Haufananishwi wewe. Ninakuona Bwana. Haufananishwi na kitu kingine. Igokenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte. Kameme kayo kamuige. Gũtirĩ ũngĩtaũra
serafi na kerubi moderu Gotire ogetawe Wapararetio igoromono Lyokumagio ne serafi na kerubi moderu Togalete hahaiduode Na duriaria mirongo irenana Nasio beña ire moyo Tuanere dewe moderu Otire ogetawe Wapararetio igoromono Yokumagio ye serafi Na kerufi we moderu Otire ogetawe Wapararetio igoromono Yokumagio ye serafi Na kerufi we moderu Nyotogene teigoromono Ona korea kwaraganu Nginya korea kori kumona Kai nekwena inagio nehinya waku Gotire ogetawe Wapararetio igoromono Yokumagio ne serafi Na kerufi we moderu Gotire ogetawe Wapararetio igoromono Yokumagio ne serafi Na kerufi we moderu Tono twaria magotete Gorosia no hete kukai Maranene nawe moderu Gotire ogetawe Wapararetio igoromono Yokumagio ne serafi Na kerufi Gotire ogetawe Wapararetio igoromono Yokumagio ne serafi Na kerufi we moderu Hakuna kama wewe Umeinuliwa juu sana Huabudiwa na maserafi Na makerubi mtakatifu Hakuna kama wewe Umeinuliwa juu sana Huabudiwa na maserafi Na makerubi mtakatifu Kameme Twena ikuru na mwena wa Mero Mwena wa Nyere
Kayo kamoinge kameme. Best to Empire Records. Sauti ya Samike. Daudi nĩakinyire handũ Kĩnyarara, ũrĩatho ũrĩa wanyararĩte Isiraeli. Daudi akĩra mũthamaki, niĩ nĩngũthiĩ ng'ethanĩre na Goliath ũcio thũ ya Ngai. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ, ũtige kumbũra kũhotwo thĩinĩ waku. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ, na uge wĩ mũhotani thĩinĩ wa Jesũ. Ndungata yaku yanoraga mũrũthi na nduba, Mũfilisti ũyũ egũtuĩka ũtemwe acio. Amukuona nĩogitĩte ita rĩa Ngai, Ngai ũcio nĩkũmũneana moko-inĩ makwa. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ, ũtige kumbũra kũhotwo thĩinĩ waku. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ, uge wĩ mũhotani thĩinĩ wa Jesũ. Niĩ ndĩ mũhotani nĩ tondũ rĩa nyumĩte thutha, ndoĩ kiugo kũhotwo nĩ takĩ. Anjĩrĩte ndĩmũtũkie, nĩwe mwene kũhotana. Haleluya. Daudi akĩra Goliath, we ũrakora na rũhiũ rwa njora na itimũ na kĩberethi. No niĩ ndĩragũkora na rĩĩtwa rĩa Jehova, mwene hinya wothe, mwene ita rĩa Isiraeli. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ, ũtige kumbũra kũhotwo thĩinĩ waku. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ, uge wĩ mũhotani thĩinĩ wa Jesũ. Ũhoro wa mũtorani wĩ thĩinĩ wake, ũcio wanyararire gĩkuũ na gĩgĩtoria. Ona niĩ ndĩ mũhotani nĩ tondũ wake, Elijibu Shalom nĩwe thayũ wakwa. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ, ũtige kumbũra kũhotwo thĩinĩ waku. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ, uge wĩ mũhotani thĩinĩ wa Jesũ. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ, ũtige kumbũra kũhotwo thĩinĩ waku. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ, uge wĩ mũhotani thĩinĩ wa Jesũ. Best to Empire Records. Kayo kamoinge Kameme FM. Kayo kamoinge Kameme FM. Hoye hoye igana rimwe gaturu mwemwe. Hoye hoye Kayo kamoinge Kameme FM. Hoye hoye igana rimwe gaturu mwemwe. Hoye hoye Kayo kamoinge Kameme FM. Hoye hoye Kayo kamoinge Kameme FM. Waka. Toro, la oteca pavo, tukuode. Ukoletwa, ule utaidio wakwa, haundie kinyete, Ebeneza. Weshiragia, onarere ade toro.
Jehova Netodo anyamukerire gwaku na giteo kinene Jehova Ukeihoria gikombe giakwa na irathimo ciaku ni wega Ukeihoria gikombe giakwa na irathimo ciaku ni wega Baba oregene doka ukwera ni wega Mwathani wako jareire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga nĩguo Ngai nĩtuoka rĩngĩ kuga nĩ wega nĩtuoka rĩngĩ Mwathani mũthenya ũngĩ mwerũ kuga nĩ wagĩrĩire Jehova kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtheru oh yes thũ ciakwa ikĩonaga Thengiũ Mwathani nĩ mawĩko maku matheru ona nĩ tondũ we ũtũraga wĩ mũthingu nĩ ngũgũtĩĩa ona ngocokerie ngatho we Ngai mwene hinya wothe ona ningĩ Ngai mũtũiguĩrĩri tha nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtũkĩria rũciinĩ ũmũthĩ na kwarahũra oro mũndũ oro wothe na ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha thutha wa thikũ nyingĩ cihĩtũkĩte na watũhe mũthenya ũngĩ mwega nĩ tũragũkenera mũno Mwathani nĩguo tiga nĩ hinya waku tũtingĩonekanĩte tiga nĩ tha ciaku tũtingĩũĩ kũrĩa tũngĩrĩ Mwathani no nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ wa magania nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũthingu nĩkĩo mũthĩ ũyũ twarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku na gũkwĩra nĩ wega na gũgũthathaiya nĩ wega nĩ kwarahũra ciana nĩ wega nĩ kwarahũra atumia ona athuri ona anake na airĩtu nĩ wega nĩ kũmahe ihinda rĩngĩ rĩa gũtungata nĩ wega nĩ kũmahe ihinda rĩngĩ rĩa kũruta wĩra ona gwĩka maũndũ mao ma o mũthenya nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo arĩa marĩ njĩra-inĩ arĩa me mathibitarĩ-inĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmarahũra marĩ na hinya waku Mwathani ona kũngĩtuĩka kwĩna challenges ona kũngĩtuĩka kwĩna moritũ Mwathani no wĩkĩte wega tũtingĩaga gũgũcokeria ngatho ona kwĩna thĩna ona kwĩna ruo tũgũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ we wĩ mũthamaki mũnene hĩndĩ ĩrĩa Ayubu ageririo na magerio maingĩ okĩrire akiuga atĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ona akoretwo nĩ thĩna wa ciana igathira ona akoretwo tonga wake ũthirĩte Mwathani arũgamire akiuga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩguo twakwĩra rũciinĩ ũmũthĩ atĩ rĩtwa rĩaku rĩgocwo rĩkumio tene na tene nĩ twarĩinamĩrĩra nĩ twarĩgoca rĩtwa rĩu inene Mwathani na rĩu tũgĩthiĩ kwambĩrĩria ũhoro wa gũkũthathaiya ũhoro wa gũkũigua Ngai ikarania hamwe na ithuĩ gĩtũrathime no twĩkĩre wega rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrotũgĩra tene na tene nĩ wega Mwathani tondũ we wĩ mwega twakĩrekereria moko-inĩ maku Mwathani hamwe na ndungata yaku Karitei Mwathani kuma rĩu kinya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria ndahoya wega waku na ũtugi waku na ndahoera mũthikĩrĩria wa Kameme ka mũingĩ Mwathani ũromũrathima kũrĩa guothe arĩ thĩinĩ wa tũra Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na tũcokia ngatho amen and amen and amen wow it's Monday nĩ mũthenya mwerũ Ngai atũhete na tũgacokeria Ngai witũ ngatho mũno na tũgacoka mũhera twacererwo nĩ gũkĩambĩrĩria nĩ twacererwo mũno no gũtikĩagaga ũguo no ma nĩ atĩ Ngai witũ ndaceragĩrwo kĩrathimo kĩrĩa Ngai abangĩte gũkũrathima nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũngĩũka ũgirĩrĩrie ũrathimwo no nginya kĩrĩũka at the right time kĩrathimo kĩrĩa Ngai ugĩte nĩ gĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nakĩo very true njire mũndũ atĩrĩrĩ
mundu gwitwo Sara ona akurite niwe wari aciare Ithaka. Ithaka ndangiura tondu Sara ni akura ona akurite uguo mena Ibrahimu wake. Ngai augite no nginya Sara akagia Ithaka na Ithaka ndaciaragwo ni mundu ungi. Ithaka aciaragwo ni Sara. Koguo Ithaka waku Ngai ndangimunengera na agaciarwo ni Karanja wa digital. No nginya rĩciarwo ni Sara. Ndangĩciarwo ni your neighbor. Na nikĩo Sara ehĩngĩcire akĩra Ibrahimu athiĩ na Hagari atĩ oneka nĩ ekuona mwana no ũcio ndwarĩ mũbango wa Ngai. Na kwanja Hagari ona thĩ na Ibrahimu ndangĩciara Ithaka. Angĩciara Ishumaeli. No aciarire Ishumaeli. Ithaka no Sara ũrĩ mũrehe. Ithaka aciaragwo ni Sara. Kirathimo kĩrĩa Ngai agwathĩrĩirie gĩtingĩthiĩ na your brother ona mũciaranĩirwo ndemwe. Kirathimo gĩaku gĩtingĩthiĩ na your neighbor ona mũikaraga itũra rĩmwe. Gĩtingĩthiĩ na mũndũ ũngĩ. Kĩrĩa Ngai orotithĩrĩirie nĩ gĩaku gĩtingĩiywo nĩ mũndũ. Koguo ona ĩkorwo wĩ mũcerere mũno Ngai no nginya arĩkũnengera kĩrĩa gĩ gĩaku. Mũndũ ũgwĩtwo Penina ona arĩ mũndũ ũĩ kũnyũrũria andũ ona arĩ mũndũ ũĩ kũrumana na kunyororio reke ngwire kwiruo no Penina no ekunyororia andu uguo ona ekurumana kana gucinura mundu gwitwo Hana ndangĩciara Samueli ona na ciana 12 he ciana 12 gutire Samueli no aramba guciara kamwe ni Hana. Ona Hana oneka ta mutumia muthinikani ona oneka ta tatari na mubango tondu Hana kuringana na maithori maria ariraga ri ni akinyite handu gukoneka tondu ndiukana ramenya mundu urarira na mundu uranyururio mundu wina pressure ndari mwana he mundu nguramutindika kuri maundu ningi aragerera maritu muno mamuturire nena mathina ma kawaida maria mundu wa kawaida ageragira mundu ucio ena hatika nene muno nena ruo ruingi muno. Kinya hindi mwathire kigongona-ini akionekana tari kunyua nyuite kinya mutungatiri akimuria mundu gwitwo Hana kai unyuire thaa cigana kiroko warokera divei ni uria mutumia uyu Hana ni rukarite ikiria kingenagia muno ni kia mutumia uyu gwitwo Hana hindi iria arikirie kugia Samueli athi kigongona-ini the same person mutungatiri oro uria wamwiraga ati thengia njohi ino yaku kai ukire uriirwo thaa cigana mutungatiri oro ucio ri Hana amukora kigongona-ini amurire atiriri nie Hana uria wariraga uria wonaga te muriu uria wona maitho make me matune kwanja Bible gatiriri nie mutumia uria wariragira ha kigongona-ini no riu Jehova ni andirikanite uguo ni kuga mundu gwe mutungatiri ndaririkanaga Hana ndamuririkanaga acenjetie muno no korwo ni ari muritu acenjetie ngwiciro na agikora mundu gwitwo Eli ari na ya mĩeri 5 koguo Eli ethaga Hana uria wa kawaida no uria wariraga no uria wari na maithori no riu oka akuite kiheo kia mwana amwira nie mutumia uria wariragira haha no riu Ngai ni aririkanite karitei Ngai aririkana mundu ona andu ni magagukumenya niguo kotararikana mundu gwitwo Jusufu atakimenyekaga ni brother ciake matingimkumenya matiamenyaga tondu riu maundu ni macenjirie ni kwarurukire na brother cia Jusufu cikanjiria kuinaina muno ciacemania nake hindi ria amerire nie muru wa nyukwa kana nini muru wa thoguo uria mwendirie na mugika uru makaga muno ore meciragia mundu riu ni egutunina ona meciragia ni ekwirihiria no akimera nie ndire ithenye ria Ngai na kwanja thiini wa Genesis 50 muhari wa 20 yugaga wega atiriri ati Ngai mundu wetwo Joseph akimera ati nie ndire ithenye ria Ngai na mwinyo mwacirite kunjika uru no Ngai acirite kunjika wega uguo ni kuga ni kuri andu maciraga gwika mundu uru no ni kuri cira ungi Ngai aciraga ta makando magacemania rikana atatu magacira uhoro waku na magatua no ni kuri naguo cira Ngai aciraga akagarura cira wa mbere ta uria mundu wetirwo Hamani andikitithie marua makuragithia Yahudi na gwicoka ukiandikwo mangi magukanja maria ma mbere Ngai agicira undu ungi ni uramenya Ngai ni mugaruri wa maundu aria magacira na kwanja ni marikitie na Jusufu
Nĩ mamenyaga matikamuona kwanja makĩmwendie kũringana na ũrĩa mamwendirie rĩ nĩ mamenyaga matikamuona rĩngĩ na kwanja maraigua kũrĩa aratwarwo rĩ ti kũndũ mangĩkinya ona matigakinya magĩcoka magĩtwara kabuti makahakĩte thakame magĩtwarĩra ithe Jakubu makĩmwĩra atĩrĩrĩ tarora mũrũguo nĩ arirwo nĩ nyamũ horo wake nĩ ũrathirire Jakubu akĩrĩrĩra mũriũ akĩmũrĩrĩra ena maithori maingĩ macirĩte gwĩka Jusufu no nake Ngai acirĩte gwĩka wega koguo andũ nĩ maciraga gwĩka mũndũ ũru naguo nĩ kũrĩ cira ũngĩ Ngai aciraga na cira ũcio Ngai aciraga ũkoragwo thĩinĩ wa Jeremiah 29:11 atĩ nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩramwĩciria nĩ meciria mega na magũtherema kuo nĩ kuga kĩrathimo kĩa mũndũ karitĩ ona andũ mangĩmũcirĩra ũru ona mangĩmũnyũrũria kĩrathimo gĩaku gĩtingĩthiĩ na mũndũ ũngĩ Samueli ndangĩciarwo nĩ mũndũ ũngĩ o tiga Hana one na maithori make okay na nĩkĩo athire kwĩ mũndũ gwĩtweria akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ niĩ mũtumia ũrĩa warĩragĩra haha no rĩu Ngai nĩ andirikanĩte ũguo nĩ kuga mũndũ ũgwĩtwo Eli ndaririkanaga Hana woi ndamũririkanaga Ngai no gũcenjie tondũ mũndũ nĩ acenjirie nginya mwĩrĩ nĩ athakarire nĩ nginya mwĩhumbĩre ũrĩa andũ mamũmenyerete tiguo ahanaga rĩu nĩ kũmaririkania niĩ nĩ niĩ ũrĩa ndahanaga ũũ no rĩu Ngai nĩ anjenjetie ũma nĩ atĩ mũthikĩrĩria wa Kameme kwĩna handũ ũrĩthiĩ wambĩrĩrie gũtarĩria we wĩyũ mariganĩirwo nĩwe mariganĩirwo nĩwe tondũ maringithania gabica karĩa monaga wĩheni na thaa ici harĩa ndĩri-inĩ acio nĩ andũ erĩ tofauti marakiuga ndagĩtigĩte wĩ kanini kamũndũ gakeke ona ũrĩa matendaga kumbũra no mauga ndagĩtigĩte wĩna thina wĩ mũhunyũku kwanja ngĩmokagĩra makauga ũrĩtwo nĩ nda ndakĩmũtigĩte harĩa gĩcagi ndakĩmũtigĩte nyũmba ya nyeki akirimia ndagĩgũtigĩte na kũrĩa kĩando tarĩ na kĩrĩgĩrĩro wĩ mũndũ mũthinĩkanie wĩ mũndũ wĩna thĩna mũingĩ mũno no rĩu nĩ ndona Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha ta ndirikania wĩ twacemanĩtie kũ nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai karitĩi mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maragerera moritũ-inĩ noguo twokĩra mũthenya wa Monday ndĩra kwĩra mũndũ wiki ĩno kwĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno kwĩ maũndũ Ngai egũgwĩkĩra baibuga maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie matingĩringithanio na ruo rũrĩa tũragerera matingĩringithanio ndũgĩcompare kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũigĩire wiki ĩno na mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera kwĩna maũndũ maingĩ Ngai arenda gũgwĩkĩra na maũndũ macio matigwĩkĩrwo kwĩ mũndũ ũngĩ maũndũ macio mangĩkĩka o mũtũrĩre-inĩ waku nĩmo Ngai agũbangĩire na Bible yugaga maũndũ matarĩ monwo na maũndũ marĩa matarĩ maiguo nĩmo Ngai atũharĩrĩirie na Ngai nĩagũtũhe surprise na thaa ici ciana irenda kwambĩrĩria kĩgeranio we thank God tondũ ũguo ciana ici ciokĩra na karitĩi mũthenya wa ũmũthĩ no nyende tũhoere andũ othe mareka kĩgeranio kana arĩa makambia next week na arĩa mareka wiki ĩno tondũ niĩ nĩ njũĩ kwĩna ũhotani mũnene ũkuonekana na njĩra ciana iria ciokĩra na iria ithikĩrĩirie Kameme kau ka mũingĩ atĩ kwĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno tondũ kĩgeranio kĩu kĩigananagia andũ othe mwana wa mũthĩni mwana wa gĩtonga mwana wa mũtongoria kĩgeranio kĩmwe kĩhanaine hau nĩho rĩu maũndũ mathiaga makahanana ũrĩa ũrokeire mũgate na sausage na hamburger na pizza acio marokeire marĩe nĩgetha mathiĩ na hinya mũingĩ kwĩna ũngĩ warokera gakima ithuĩ tũhagĩrwo itumbĩ atĩ nĩ rĩrĩ mũnyaka na ngwacĩ tũgĩkurumana ngwacĩ ndarutire wĩra kwanja mamia tũheaga ngwacĩ atĩ mũthenya wa kĩgeranio atĩ warĩa ngwacĩ atĩ nĩ ũkũgĩa na mũnyaka na ndwathomaga niĩ ndagũthire ithatũ no maumĩrĩra rĩ marĩ memwe and the last person is the last but not the least
Okorwo hende na imundu ngimunyitanire na cio aria thutha ithano number 70 number 70 out of 71 no cio wa 71 aroro kuigeranio tekire ithatu na muramenyitanira na star na kama udu kire kingenagia ni atiriri no gukorwo kwina ciari ingi muno maratuthikiriria ona matigiri kanyaga guthoma kana guthii cukuru cia bata no ciana ciao ni itumite matike na makene ati muciari ucio nima ndathire cukuru ndakinyire githomo kiria kiagiriire no ni agire kamundu hau agithoma na riu karathi kareka class 8 kana form 4 gagatuma kamwana kau gatuma ithe na nyina monekane TV ni yake 24 na Kameme makeina gatho cidacituma na ciana ni twaraga andu ku very true ei maneguo ciana ni twaraga andu ku very true tondu mwana no werutire auge nie baba ni magetia ni undu wakwa ei maneguo ni magakena ni undu wakwa uguo ndarokera gakima na ndarokera gatheri no ngerokera sausages ndathie ngapambane nao tugwika kigeranio kimwe nao acio agitheri na acio maria okiria mundu arokeire ndathie na angi mararire kigeranio gitirekwo na nda gitirekwo na nda kirekwo na hakiri kirekwo na mutwe riu ni kuga atiriri finally heno mundu ugucenjeria muturira wake wiki ino very true kwi mwana gwika kigeranio giake uguo muturira wake wothe acenjie na acenjie muturira kinya waciari ni maneguo na wiki ino tui ati Ngai ni gwika wega thiini wa bũrũri wa Kenya maundu ni maingi mekuo no ni njui ciana citu cigwika kigeranio na ihituke thiini wa tũra Jesu Kristo amen na kirathimo giaku ona wacererwo gitingithi na mundu ungi maneguo ona wanina miaka 400 kanoni ni tere miaka ya Methusela 900 kira kingenagia na Ngai ni atiriri akurathima he mundu wetagwo Elisha Elisha niwe wakuire agithikwo gukigia bara kiimba gikuitwo kiagwira mahindi ma Elisha gigiukira gikiuma aria magikuite reke ngwire kwari no horo munene muno mundu ucio tondu arekirie mahindi ma Elisha na riu gukionekana ndeto nene muno kiimba kireketio gigokira ani kura moraga gikambia ningi riu guthie koguo ndora moraga na thibidi maita meri moraga ni undu wa jesi andu makuite kiimbari moragira jesi ino ya Syria morite makiona kiimba giki ni kiramagia makiuga reke makirekie matengere haria marekirie kiimbari no mbere ya Elisha yari kiimba gigukira ona we kiimba githi ndukuma andu anyu eke baba thutha kume nikio kia mateithirie kuongerera speed ni mangenyitirwo ni Asiria reke ngwire he undu ngiringi umenye ni ati andu aya ri mona mundu wa riuka ri miranaga wa John atiriri mugai uyu mugai ukite mugai iria ndigenda nyite ati mugai biu wamenya uria aroragirwo no we wokira tondu mahindi ma Elisha ona maninite mbirira miaka na miaka mari ona hinya mena hinya angikorwo mahindi ri ni megukiria mundu ri mundu muku okire mahindi mathike ibe muoyo. Let me tell you something. Kwina Ngai uringaga ciama iria mundu atangata kuringana maundu maria andu maremetwo ni gwika na kariti korona wanjitikiria thome kigo kia Ngai nigetha gitutongorie mwathani heno ndu arenda gwika muthenya wa umuthi na wiki ino tondu twi mande Ngai ni areroheria mundu umwe hinya in the name of Jesus. Amen. Thini wa Mariko 2 muhari wa 1 irauga matuko mathiranga Mariko 2 muhari wa 1 matuko mathiranga acoka gutonya Kaperinaumu ringi gukiranwo ati ekwo nyumba thiini andu makiungana aingi gukiaga ha gucoka guikarwo ona muromo-ini
nake akĩmahe ũhoro ũrĩa wake. Nao andũ magĩũka makĩmũrehera mũndũ, mamũrehire mũndũ wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga. Akuĩtwo nĩ andũ ana, makĩremwo nĩ gũkinya nake nĩ ũndũ wa kĩhatũkano kĩa andũ. Magĩtharũria nyũmba igũrũ hau arĩ, marĩkia kũmũikũrũkĩria ihoro, makĩrekania kĩbarĩ thĩ kĩrĩa kĩarĩ na mũndũ ũcio mũrũaru akomeire. Nake Jesũ ona ũrĩa metĩkĩtie, akĩĩra ũcio mũrũaru atĩrĩ, mũriũ, nĩ woherwo mehia maku. Na kwarĩ andũ amwe maikaire kuo, magĩciria na ngoro ciao atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ oige ũguo? Nĩ kũruma aruma Ngai. Nũ ũngĩhota kuohanĩra mehia tiga ũrĩa ũmwe, na nĩwe Ngai. Rĩu ũhoro ũyũ karitĩ-inĩ mũnene mũno. Yes. Na ngwendaga twarie oro hanini ũhoro wa gũcemania na Ngai. Nĩguo. Ũrĩa tũiguaga tene athuri makĩruta ũira na mami makĩruta ũira atĩ nĩ ndacemanirie na Mwathani. Na matiahĩtũkanire. Ndona mũcemanio mũhĩtũkane. Nĩ ndacemanirie na Mwathani. Okay? Na ti kũhĩtũkana. Nĩ gũcemania macemanirie. Gĩthemba Saũlũ acemanirie nake. Gĩthemba Saũlũ acemanirie na Mwathani. Akĩmũringa akĩgwa. Na mũtũrĩre wa mũndũ ũcio kuma hau ũkĩambĩrĩria gũcenjia. Very true. Ndĩraragĩria andũ mũthenya wa ira. Ndĩramera ũhoro wa mũndũ wetagwo Jabezu, ũrĩa watuirwo ruo nĩ nyina tondũ amũciarire na ruo. No mwanake ũyũ rĩ, Bible ĩugaga atĩrĩrĩ, nĩ atĩĩkĩte gũkĩra ariũ ithe othe. Na nyina amũtuire Jabezu tondũ amũciarire na ruo. Okay? No mwanake ũyũ arĩ mũtĩĩku gũkĩra andũ ao. Ona tũtiguaga rĩtwa rĩa nyina rĩkĩgwetwo. Ona tũtiguaga rĩtwa rĩa brother ciake rĩkĩgwetwo. Tũiguaga ona rĩa Jabezu tondũ ũcio nĩwe twamenyire. No ona etĩtwo ruo rĩ, akĩgĩa tofauti na ciana iria ingĩ tondũ nĩ acemanirie na Ngai na akĩmũmenya. Na akĩmwĩra, wakorwo no kũhotekeke ũndathime, ũnjararamĩrie mĩhaka ya bũrũri wakwa. Agĩkĩra tofauti na andũ ao, agĩkĩra tofauti na andũ arĩa angĩ tondũ nĩ acemanirie na Ngai. Okay? Rĩu Bible ĩkuaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nake hĩndĩ ĩmwe acemanirie na Ngai, mũtũrĩre wake ũgĩcenjia. Okay? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ acemanagia, kũrĩ na andũ mũndũ acemanagia nao, mũtũrĩre waku ũgacenjia oro nawe. Okay? Nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩcemania nake mũtũrĩre waku ũthũke. Mũtũrĩre waku ũthũke kuma hau. Mũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ta gũtũmwo. Nĩ ta gũtũmwo. Ũkaharagana. Nĩ ta ũrĩa mũndũ ekĩraga soketi plug-inĩ ya mwaki. Uma sawa. No we connect handũ, mwaki ũgoka, ũkahĩa. No ũhĩe kana wone wega. Very true. Okay? Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ andũ ũngĩcemania nao, mũtũrĩre waku ũcenjie. Nake mũndũ gwĩtwo Jakubu agĩcemania na Ngai, mũtũrĩre wa Jakubu kuma hau na hau ũgĩcenjia. Rĩu Bible yatwĩra ũhoro wa mũndũ wĩ haha wakuĩtwo nĩ andũ ana, na akuo rĩ arĩ kĩbarĩ-inĩ, arĩ mũkondoro-inĩ, makĩmuoya arĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga. Rĩrĩa mathire kũrĩa Kaperinaumu rĩ, magĩkora kũrĩa mathiaga Jesũ kũrĩa arĩ kana kũrĩa ahunjagia kwaihũrĩtwo kinya ndũngĩona handũ ha kũgerera. Nginya andũ makarũgama nja. Kinya andũ makarũgama nja. Ndĩrona mũno angĩ marũgamĩte ndirica-inĩ magĩcũthĩrĩria. Na angĩ me kũrĩa nja makomete, metereire kũigua thauti ya Mwathani. Rĩrĩa andũ aya makinyire magĩkora gwĩ kũhinge nĩ ũndũ wa mũhatĩkano wa andũ. Okay? Bible ĩrauga nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ kĩingĩ na mũhatĩkano wa andũ, makĩaga handũ mangĩingĩrĩria mũndũ ũyũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tiga nĩ andũ mamahingĩrĩirie rĩ, nĩ mangĩonire gacĩra ga gũkinya harĩa Mwathani arĩ. No kwaihũrĩtwo gũkahinyanwo kinya mũrango-inĩ na andũ makarũgama kũu nja, gũtirĩ handũ andũ aya mangĩatonyire mũndũ ũyũ. Na menda mũndũ mũrwaru, no andũ matiretĩkĩra mũndũ mũrwaru atonye kana one gacĩra akinya harĩa Jesũ arĩ. To kũrĩ andũ maikaraga makagirĩrĩria woe kĩrathimo, nao matirenda. Na matirenda. No gũkũgirĩrĩria tu. Mũndũ nĩ mũrwaru, mũndũ ena thĩna, ena mũrimũ wa gũkua ciĩga, arutwo nyũmba nĩ andũ aya mamũigĩrĩra mũkondoro-inĩ kana mati-inĩ, mamũrehe kwĩ Jesũ. No makinya ho mũhatĩkano wa andũ ndũngĩmareka.
Okay? Bible yuga atiriri, mutumia uria waruaga thakame miaka 12 kiria kiagiritie atonye hari mwathani kana kinya hari mwathani ni andu na muhatikano wa andu. Koguo andu na muhatikano no kugiriririe ukinya haria Jesu ari na matikaga kuhatikana na tikuga marahatikana tondu mari na bata na Jesu muno. Angi mokete kuona uria kiraga, by the way, kuigua uria aragia, kumwethera mahitia kana ni ariaga to maraigua nginya ni ariukanagia. Riu ni menda kuona no kwina andu mena bata, kwina andu mena ihoya, kwina andu maumire kwao mena thina marenda guthie makinya haria Jesu ari. Oh yes. Ungirora kaitiri Bible yuga ati ni kwari na muhatikano mwa andu tondu na Jesu naugire atiriri no wahutia akirwo ru andu aya othe ri kiu ni kiuria. In fact no haria bita atangende kumucinura Jesu kiu no kiuria ko andu aya othe marahihinya ona wamenya no kuhutirie ndungimenya no Jesu akiuga hena mundu wahutia na ihutia ritari ria kawaida niguo ritari ria kawaida tondu ahutia na ndaigua hinya wakwa no ima no na hau niho ndiuragia ati karitu twanathi na mbere aikorwo ahutia Jesu ahona ri ikorwo ni Jesu amuhutitie aikorwo ahutia Jesu akahona ikorwo ni Jesu wamuhutirie tondu narahutia Jesu atari awea ataramenya ona ndaramenya koguo na oire hinya wa Jesu by fire by force kiabinya akiuga Jesu uyu kiabinya guhutia gicuri giaku no nginya abone na kigucia hinya wa Jesu tondu Jesu ni aiguire akiuga he na mundu wahutia na ihutia rira hutia nario muhutirio ucio ri ti muhutirio tuhutagio ni andu aria angi o ni tofauti na Bible yuga atiriri muhinya nocio wa andu gutire mundu ungi wahonire ona makihatikanaga tiga mutumia uyu watuite matua ma guthi gucemania na Jesu. Hallelujah. Okay? Uguo ni kuga ona aria angi mamuhutia matiamukirire no mutumia umwe wari na nia watuite matua ndathi gucemania na Jesu, ndathi gucemania nocio honanagia, ndathi gucemania nocio wiguanagira tha, ndathi gucemania nocio rekanagira mehia, ndathi gucemania nocio ungicenjia muturire wakwa. Agithie thutha na hau thutha nguo-ini yake akimuhutia Jesu akiuga hena mundu wahutia na muhutiria wa mwanya ena lengo fulani ena matanya ari namo akiuga ni ndahutio. Okay? Uguo ni kuga muhatikano uyu wa andu ona ndurenda kwamukira ona matiri na appointment ona matiri na matanya ni muhatikano tu wa kawaida utiri kindu marera kwi mwathani matiri na focus matiri na itua na matiri na witikio no he mutumia utuite matua agoka akaginyana kandu akauga ona mahura na mahiga ona ndona thina ngithi kumuhutia uma ni ati no nginya njemanie na mwathani ucio tondu mutumia ucio Bible yuga ati erire na ngoro yake akihunjiria we mwene akiwa ingithie hutie gicora kia nguo yake ndahona murimu wakwa agithie atuite matua ena ngoro ya kwenda kuhona tondu ehariirie na akihathondeka wega nigetha thie akahone. Kuo ni kurabatara mundu nigetha thie acemanie na mwathani ukorwo wihariirie ati mwathani no nginya ndacemania nake acenjie muturira wakwa no nginya uri ici witikio waku nigetha wacemania nake wira urutike. Bible yugaga irauga atirira haria twathoma magiuka marehete mundu wari na murimu wa gukua ciega makiremwo ni kuingira nindu wa muhatikano andu mari kwanja ni Kapernaumu. Andu Kapernaumu Bible yugaga nakuo yari ta headquarter ya Jesu kwanja itagwo the city of Jesus. Ni kuri itura riake na by the way no igwa bita kwa muthoni wake kana kwa thoni ya bita ni hau kianda no na hekaru-ini o hau kianda na Jesu ni atuite Kapernaumu tario headquarter yake. Ni itura riake riu kwari na andu ingi mahinyanite uguo ni kuga muhatikano wa andu no ukugirie ukinye kwi mwathani neguo guo no nginya wambe urwe na muhatikano wa andu aria makurigiceirie
no matume wage gucamania na mwathani. Ona mundu gwitwa Sakayo kira gatumire haitia muti iguru ni andu matumito nionire haha ndaginyana na andu ana niguo ndimukuhi ndirimuona agithio kuria muti iguru ona muthuri na itio ciake ciothe na akionaga ati atumia ni maramuona ciana ni iramuona no akiuga ngothi haria iguru na ni moene Attorney General wa kuya wa Kanjo wamenya mukiona UCPD akihaica muti iguru. Imagine ati one Jesu na athuri rika ni maruga ni ki mundu kai muthuri wa teite one kina turagithiete wega ni urokite wega riu no ora kai ina mathina ma meciria no muthuri uyu ni kwenda arenda gucamania na mwathani ni itago purpose. Yes, ni gutuitua riu andu aria makuite mundu wao ri makora gwi kihatikano kia andu makiuga riu ni tugucaria njira iria tungiona Jesu nayo tondu umuthi tutingicoka na mundu uyu nyumba tutingicoka nake. Okay? Ni undu wa witikio wao. Very true. Makihaica kuria nyumba iguru. Mabati iguru. Makiambia kwambura maturubari. Aija. Makiambura na magithimithia aria Jesu ari kigongona-ini. No ho marira kwamburira. Okay? Na umenya andu ani risk. Number 1, umenya nyumba yene ndungithie kwambura. Tondu no makorwo ni mamburaga mwene angecomokire ri. Aje nikimwe kama mabati iguru inyu. Ucoka na wathuri kanitha ri. Me haha ni maraigwa rukungu rugiikuruka. Yes. Ni maranegena ni acio me iguru. Ni acio marakinyanga mabati. Jesu guku. Na rukungu rurauma ku. Niki kiuru. Wigo gwatumwa ali. Ali ndiri mwangalia hapo ni nani hao wanapanda kwa miti. Akili risk ni magia horirwo. By the way, okay? Tondu ngwa twamburire kanitha itu. By the way, haria kwanyu kanitha-ini muigua mabati ni marutwo manana. Orire mwenda guciria. Kana cikure iguru. Okay? Imagine. Riu koguo andu aya ni matua matuite ati umuthi no nginya njemanie na mwathani. Tutikoinuka na thina uria tukire naguo. Okay? Oh yes. Tutikoinuka na mundu uyu witu. No nginya akinye haria mwathani ari. Very true. Number 2. Umenye riu mundu uria menake ri igwe arwarite murimo wa ciiga no niwe menake iguru. Ni paralyzed. Koguo mundu ucio tiwe wetwarire ku iguru. Ni mundu maguci. Ni kugucio magucirio. Mucoke moe mikanda mambia kumuharurukia haria mwathani ari. Ni ta kumuharurukia irima. No rirathi kigongona-ini. Athi kigongona-ini. No menye mundu uria no agwe uguru umenye kwa yari murwaru. One acoka ruma na iguru. Koguo no agwe akue ona no akue na ogete kuonio. But the good thing is, yes, ona agwa ekugwa haria Jesu ari. Imaneguo Daudi akiuga ni kaba ngwe moko-ini ma mwathani. Amen. Ukira ngwe moko-ini ma thu ciakwa. Okay? Akigwa haria Jesu ari. Na Jesu amuona amwirire ni woherwo mehia maku. Guo ni kwa muthuri uyu ona kiria kia muhete ti maundu maingi ona ti andu ao. Asa ona ti kuga ati mundu uyu ari na murimo wari munene muno. Kiria kia na thina ni mehia maria ari namo. Ni ma kumbe mehia ni matumaga mundu ature ukombo-ini. Very true. Jesu amwirire ni woherwo mehia maku. Mundu uria akiambia kuhona. Ikuo ni kuri mehia mekirwo ni aciari aitu mangi tukimeka nimo matuturagia ukombo-ini. Magatuturia na mirimo, magatuturia na ruo, na hari korwo mwathani aiguatha arekere mundu mehia make muthenya wa umuthi. Na rucino wa umuthi gwera kwira mundu mwekarite ati nigetha ucemanie na mwathani niguo wiharirie gwikirwo maundu. Na Jesu amwirire atiriri na nigora urore hau amwirire atiriri amuona muriu aigua ria mwite amwite muriu ni wehererio mehia maku. Yes. Mundu uria okire ari mundu uretwo mundu wa murimo wa gukua ciiga. Paralyzed. Yes. Mundu muthiru. Mundu muthinikanie. Mundu tari na hope. Mundu tari na mbere kana thutha. Mundu komeire kibari niguo kiri agitagwo ni andu ona ndaraheo njira. No riri riria Jesu amuonire amwirire muriu
Uguo hena ritwa ricenjagia wacemania na mwathani neguo o toria Jacob acenjirio ritwa agitwo Israeli kuga mundu murathime oguo noguo wacemania na mwathani mundu ambaga gucenjerio ritwa riake. Amen. Wacemania na mwathani Jacob amwirire atiriri njitagwo Jacob no agicoka agicenjerio agitwo Israeli kuga mundu murathime uguo ni kuga no ukue kirathimo wona wacemania na mwathani. Number 3 no urekerwo mehia maku wacemania na mwathani. Na mbewe ngi gucenjerio ritwa ni kindu kia goro muno tondu etirwo murio ndetirwo we mundu ndetirwo we brother te brother etirwo murio tondu twakinya he Jesu tutwikaga ciana ciake tutwikaga ario ake wakinya he mwathani tutwikaga kindu kingi twikaga murio na ongigwa wetwo murio karitei ni kuga wi mugai ni ukugaya. Okay, taru we ndungita baba witu tagwo Njau ndungimwita baba aca no mwitire baba wa bishop ona ingimwenda atia no mwitire baba wa bishop no ngimwita ritwa baba ri wamwita baba no gitio uri ona guoya na he no ngimwita mwaka mugima ngie na nganja tondu ndiramenya karitei ugura mwita baba urenda kugaya we mukiro ricio woka urenda kugaya ukumwitanga baba riri ngiri umwita baba munyinyi urenda kugaya matanya maku ni makugaya uguo ni kuga riria twakinya mbere-ini ya Jesu atwita ariu ni twatwika agai. Okay, tondu ariu nio magayaga koguo twakinya he Jesu kwi maundu mekuhanika na mbeyo ngi ya mwisho mundu uria ahona ri kariteire ona tutandikiirwo haha ri acokeire hau iguru no ndangicokera hau iguru by the way ndangicokera hau ati ani ahonio akire Jesu na andu aya angi riu ri akirenda gucoka uguo mundu uria ahona no nginya ngeheirwo njira. In fact andu aria magiritie oke kuhonio kuhona nio mari ashas nio mamuheaga njira ya kuma herai kang'ethe herai kimani uyu tondu riu nona ni kona ni mekwaragia na mwathani na ni gwatuika ni herwo mehia make na Jesu amurire oya kibari giaku uthie. Okay, ndamurikara guku amurire oya kibari giaku ume tigana gwataniro we kire ugubataire ni wagaya tondu mundu ena igai riake na babigo kamariko gatwero gakuga gatiriri nake agiukira akioya kibari o rimwe akiuma nja makionagira othe kundacokeire haria mabati iguru acokire na guku murango-ini makimuhe njira kuri andu othe mari ati makigegeara makigoca Ngai makiugaga atiriri kai tutire tuona uguo na matire mona nima riu no nyimbo tutire tuona uguo dire ndona Ngai tawe dire ndona ungi makiina makigoca Ngai oria mamugiriririe aria mamugiragia ingire uguo ni kuga aria othe mana kuhingiriria riria uracemania na mwathani ni magakuhe njira. Aria manahinga mirango neguo wacemania na mwathani ni magakuhe njira. Kuu wathire kuria wira makihinga mirango hindi imwe magikwira gutiri njira magikwira gutiri wira magikwira bothe wone soja acio makwiraga uguo muthenya ni ugakinya ni magakuhe njira tondu wacemana no nginya uheo njira no nginya wehererio andu na ndungicokera ri urokiire na nio maraku encourage. Thank you brother. Thank you. Well kuwa kibali kiwega by the way kibali kiki no tugukwira no twengere thiongo akuire we kambe tondu mona ni amuke na mundu uyu uri no ri undu harangenia bishop andu aya nari andu abata muno ni andu ega muno to tutira maigua ringi no mabiu mundu uyu ari muthiru moka maruta mabati mundu uyu aringikite uguo paralyzed mamuikurukia hona agera murango uria na maiguru mathi kumutungana kuria kungi na to nyumba yale gukomborwo ri radio uyu
nĩkĩo mũreka igũrũ no rĩa nake nĩ thina kĩbarĩ thina kĩbarĩ no nginya mangĩteta ndĩra tũcokererie nĩgetha tũhoe na Ngai witũ nĩ mwega atĩ andũ nĩ managiria wone Ngai andũ manarũgama mũromo-inĩ wage kuona Jesu na to andũ nginya kwĩ maũndũ marũgamaga nĩgetha wage kuona Ngai no rũcinĩ rũmũthĩ rĩ angĩkorwo andũ aya nĩ magĩrĩ na wĩtĩkio wa kũmomora mabati ona ithuĩ tũtigũkira tũtigũkinya mũrango-inĩ tũtuone tondũ kwĩna andũ tũtigũingĩra aca we will find a way nĩ tũgũcaria njĩra ĩngĩ tondũ kwĩna njĩra ĩngĩ ũngĩgerera aya mahingaga mũrango-inĩ na mahinga ndirisha rĩ kwĩna njĩra ĩngĩ ũngĩgerera nĩgetha wone Mwathani kũraringana wĩtĩkio waku na matanya maku na matua marĩa we ũtuĩte tiga kũinũka tondũ njĩra nĩ yahingĩka aca don't give up tiga gũkua ngoro tondũ wona kĩrĩndĩ kĩhinyanĩte aca kĩrĩndĩ kĩu gĩtirathi kũrĩa ũrathiĩ aca ona matanya ma kĩrĩndĩ timo matanya marĩa wĩnamo kwĩna ũndũ ũngĩ we thĩinĩ waku wĩnaguo thiĩ ũrũe mbara na nĩkĩo Bible yugaga atĩ kuma matukũ-inĩ ma Johana ũthamaki wa Ngai nĩ wa kũgiginyana na arĩa magiginyanaga nĩo megwatagĩra andũ kaĩ gũconoka tondũ nĩ marakuona ũkĩambũra mabati we mambũre nĩ mũkũria na landlord bata wambe wamũkĩre kĩrĩa ũramũkĩra kuma kwĩ Jesu na ngwĩciria nĩkĩo Jesu kana Mwathani aririe ũhoro wa iguoya nĩ ikahingĩrĩrio nja tondũ andũ aingĩ makinyĩte handũ magakora kũihũrĩte andũ makauga ona arĩu hao nao ngĩka atĩ no sawa tu Ngai nĩakahĩra rĩngĩ andũ matũraga na thĩna tondũ matirenda kwĩrutanĩria nĩguo tondũ matirenda kũgiginyana matirenda kũrũa mona kĩrĩndĩ kĩhijanĩte makwa no sawa reke tũinũkie mũndũ witũ no athuri aya maugire tũtingĩinũka na thĩna ũrĩa tũkire naguo tũtingĩinũka tũgũkinya harĩa Mwathani arĩ na nĩko kwĩ mũndũ ũmwe ũgũtua matua maya auge atĩ niĩ nĩ ngũhoya kinya ndeka ya mũico nĩ ngũcaria Jesu kinya ndĩmuone nĩ ngwĩhinga nĩgetha nyone Mwathani ũyũ nĩ ngũthiĩ kanitha-inĩ nĩ ngũruta magongona nĩ ngũruta mĩhothi yakwa ngĩcaria kana nĩ nguona Mwathani no thĩna nĩ atĩ kĩrĩndĩ nĩ kĩingĩ kĩrĩa kĩgiragia mũndũ akinya harĩa Mwathani arĩ na kĩrĩndĩ gĩkĩ no gĩkũhingĩrĩrie kinya mũndũ wanyu athinĩkane na akue na ume kĩrĩndĩ wone tarĩ rĩrĩ ta kĩrĩndĩ gĩkĩ arĩo me right nĩ raini kĩnjeterere no maugire matireterera raini tũtingĩeterera raini tũgũcaria njĩra tũkinye harĩa Jesu arĩ na twacokera maũndũ maya tauga atĩ karitĩ wakinya he Mwathani rĩtwa rĩcenjie tondũ aragwĩta mũriũ wakinya he Mwathani rĩtwa rĩacenjia tondũ Saũlũ nĩ acenjerio rĩtwa netwo Paũlũ Jakubu nĩ acenjerio rĩtwa etwo Israeli ũracenjerio rĩtwa nĩgetha ũikare wega namba 2 ũkarekerwo mehia maku anĩkĩo Psalms 32 yugaga atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũrekeirwo mehia make nĩ Mwathani wĩhia wake ũkahumbĩrwo koguo ũhoro wa kweherwo mehia wacemania na Mwathani nginya ũrekerwo mehia na mbewe ĩngĩ nĩ atĩ wakinya harĩa Mwathani arĩ andũ no nginya rĩu makũhe njĩra mende kana matiende no marĩgwĩte ũhoithie no nginya makũhe njĩra no nginya ũrute wĩra ũmere atĩrĩrĩ gwathire atĩa na ndagũtigĩte Gĩthũrai 45 na arĩa kĩenda Kimbo gwathire atĩa nĩwe nĩkĩ ũreka Karen no nginya makũhe njĩra no nginya makũherere we kĩngwĩra Bishop itigarĩtie ndagĩka 10 ciahande wega thinacĩra cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho ngagũca Ngai mũno na mwĩrĩ wakwa ũkoretwo ũkĩnjĩkanga ũguo ũkangia mwena ũyũ na mwena ũyũ na nĩ ngawĩra mwĩrĩ ũyũ no nginya ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai atĩ niĩ ndĩ mũhonu kũgerera mĩtũnda ya Jesu na koguo niĩ ndiragweta ũhoro wa kũrwara no mwĩrĩ rĩmwe ũkĩũkaga ũguo
karehe thina na nä ndä å mä rä irie må no rå cinä rwo må thä na ngagoca Ngai na nä wega må no nä tondå wa we å tå hoyagä ra nä tondå å yå nä å tungata nä no nä mbara na rä rä a ratuona haha tå rå gamä te kana tå ikarä te tå kä aria ciugo cia Ngai nä mwathani å tå tuä te metagwo generals arä a gå thiä mbere na tirä na nä kå korwo no gwati må no kå rä ma generals tondå nä makoragwo matongoretie mbere na nä o mahutagio koguo gwä thå ka rä na nä ho rä a aikirio å yå Uria atindä kirwo harä a mbara ekä te atä makä withdraw rä u rä å tungata å yå na wona na nä kä o njä raga andå aingä nawe å tå thikagä rä ria hoyagä ra ndungata cia Ngai handå ha kwaragia igå rå rä ao handå ha kå morotaga handå ha kå nyitanagä ra na andå må kä aria atä maå ndå ma ndungata cia Ngai mahoyagä re these are the generals mangä ringwo harä a mbere rä u inyuä mwä ha må korwo må rä athiri må korwo mwä thä very true na caitani nä å yå guo nä kä rwaga nao må no na karitä rä ke ngwä re no ngä ona rä rä a mbara yaneneha må no nä guo kwä na å ndå Ngai akoragwo enda gwä ka mwerå very true no tungata å rä a tå ratungata tå tungataga tå ä atä hena å ndå Ngai arenda gwä ka igå rå rä a mä tå rä re itå na mä tå rä re ya andå ake tondå ithuä twä tä two nä getha tå encourage andå tå mahe mwä hoko tå mahe kä rä gä rä ro tå mä ä rore Ngai arenda igå rä a mä tå rä re yao na ndetä kia mwathani hena å ndå egwä ka mwerå rä u rä tondå ndagä ka no thiangu no nyende å hoe na må thikä rä ria wa Kameme må thenya wa må thä nä raigua mwathani arenda nä arenda tuä ikinya hatä arä a wakora andå maihå rä te atuä ka give up kana å gakua ngoro atä tondå nä raiguire atä nä marandä kanire position ä å ra te atä rä u å kacokia moko na thutha atä å kainå ka thiwa mbå re mabati thiwa mbå re harå rå ka obici ya HR HR å rä rä araroranga rä må kore one må ndå akiuma na igå rå no rä u we ndå raingä ra obici ya HR literally kå momora mabati no waturia maru no wä ingä re obici ä yo na wathane na woe kä barä gä aku tå hoere bishop rä u nä tå kå hoya na tå kä hoya må thikä rä ria wa Kameme no nyende å nyitanä re na ithuä må thenya wa å må thä tondå mahoya marä a tå rahoya å må thä nä tå rahoya nä ndå wa kinya ciana irä reka kä geranio tå kahoya kinya nä å ndå wa bå rå ri wa Kenya tondå tå rabatara thayå na tå kahoya nä ndå wa mä ciä itå tondå kå u nä kuo thayå wambagä rä ria na twä re Ngai atä nä tå kwenda å gitä ri wake reke tå hoye må thikä rä ria wa Kameme nä ndagå tä a mwathani witå we må mbi wa igå rå na thä we waragia gå kaga må ndå å ngä å ngä aria na cira å rä a å tuä te å tuaga cira mwega na cira wa gå tå ma tå thereme nä ndagå tä a nä tondå we wä mwega na wä mwä hokeku na wä må thingu mwathani witå rå cino å må thä å tuä tä te nä getha tå gå thaithe nä å ndå wa bå rå ri witå nä å ndå wa ciana citå nä å ndå wa bå rå ri wa Kenya ona ngakå hoya mwathani nä å ndå wa andå arä a angä onao matå rä tie ndu ciao rå cino å må thä metä kä tie hena å ndå mwathani å renda gwä ka twaria kiugo gä aku na gä atå teithia må no å horo wa andå gwä tä kia na Jesu nä onire å horo wa wä tä kio wa andå aya mwathani nä ndakå hoya må thenya wa å må thä nä getha wone wä tä kio wa andå aingä må ndå å ngä wä ngari-inä ainamä tie å thiå wake nä getha akå hoe angä nao marahingå ra nduka ciao no mwathani wa mature nä ndå wa gå gå tä a nä mainamia mothiå mao nä ndakå hoya må thenya wa å må thä tondå we nä we Ngai na nä å tå raga muoyo tene na tene Ngai witå igua ihoya rä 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 akwa må thenya wa å må thä atä rä rä mwathani nä ngå neana ciana cia bå rå ri wa Kenya moko-inä maku Ngai witå kå rä a guothe cirä ikä harä ria gå thiä gwä ka kä geranio Ngai witå ndamaneana nä getha mateithie thä inä wa tå rä a Jesu nä tå kå rwa mbara ä no o nginya tå rä hotana nä tondå we wä mwega Ngai witå magä thiä gwä ka kä geranio nä mä tå rä re yao mathiä gå thondeka na nä ndarå gama nao twä hamwe na karitä na må thikä rä ria wa Kameme kau ka må ingä Ngai witå ndarå gama nao Ngai witå nä ndagå cokeria ngatho nä ngå hoya roho waku må theru amaririkanie kä rä a gä othe mathomete Ngai witå kuma hä ndä ya mambä rire gä thomo kä ao
nĩ mĩaka mĩingĩ, mĩaka 8 mĩthiru Mwathani, na nĩ tondũ nĩ wĩkĩte wega, nĩ ndarũgama na ciana ici Ngai witũ, ndahoya ũhotani mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ ndahoya meciria mao kwagĩra Ngai witũ, na ũrĩa rĩngĩ wĩna marakara, ndahoya marakara make magwe thĩ, anĩgetha ahote gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. Ũrĩa ũtarĩ na thayũ, ndahoya thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, anĩgetha mahote gwĩka kĩgeranio marĩ na thayũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ndahoya Ngai wa kĩgongona, ona nĩ ũndũ wa ũndũ wa form 4 arĩa mareka kĩgeranio kuma next week, Mwathani, ndamane na moko-inĩ maku Mwathani witũ, nĩgetha ũmateithie na ũteithio wa mwanya ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai witũ ndamahoera, Ngai witũ wa matu-inĩ, ona nĩ tondũ wa arĩa arwaru mareka igeranio marĩ arwaru, hinya waku nĩ ũkuonekana, na maugage atĩrĩrĩ, tiga nĩwe wamateithirie marĩ hatĩka-inĩ na mangĩarĩ a kũninwo. Ngai wakwa, nĩ ndaregana na mĩbango yothe ya Saitani, kwĩ mahinda mangĩ ciana ithiaga gwĩka kĩgeranio ikarwara, nĩ ndarega mĩrimũ yothe in the name of Jesus. Ndakũma maroho marĩa mothe macaragia ciana in the mighty name of Jesus. Nĩ ndahoya rĩu ũhotani mũnene, ndahoya kĩrathimo kũrĩ tũmwana, ndahoya na kũrĩ tũirĩtu tuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Macukuru mothe ndamanena moko-inĩ maku, ona arimũ othe, ona arĩa mararora igeranio icio ndamaiga moko-inĩ maku, ona arĩa megũkorwo magĩtwara igeranio na ngari, ona nĩ ndamanena moko-inĩ maku Mwathani, ona arĩa makamaika igeranio icio nĩ ndamahoera Ngai, anĩgetha kuonekana nĩ ũhotani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndagũtĩĩa, andũ ga wĩ mwega. Nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya thayũ, nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa atongoria, ndahoya nĩ ũndũ wa arĩa ahũri biacara, ndahoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa marutaga mawĩra wa thibitarĩ, ndahoya nĩ ũndũ wa thigari citũ, ndahoya nĩ ũndũ wa arimũ aitũ na arĩa marutaga mawĩra ma thirikari, othe ndamane na moko-inĩ maku. Ndahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ona ithuĩ tũririkana ndungata yaku Karitei Mwathani. Ngai witũ no ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ twacokia ngatho, twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwega. In Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Kabisa gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ, nĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho ĩrĩa gũkinyĩgĩra o mũthenya wa Monday nginya Friday thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ, na nĩ ndacokeria Ngai ngatho, ndigwĩcirĩtie ona nĩ ndĩhota gũkorwo ngiruta wĩra ũmũthĩ, no nĩ wega nĩ tondũ wa grace ya Mwathani gũkorwo igũrũ rĩakwa, nĩ wega Bishop nĩ tondũ wa gũka na kũtũnyitĩrĩra, na ndagĩka ĩno no tũhe tu namba ya thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha. Good. Yes. Namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda mahoya, kana mũndũ ũngĩenda kũingĩra group ĩrĩa ĩtagwo Peacemakers Intercessors, tũkũnyitana tũhoere bũrũri wa Kenya, arĩa angĩ magĩka maũndũ marĩa mangĩ, na ithuĩ tũkũhoya Ngai. Rĩu namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 11 66 44. Nĩ ngũcokera rĩngĩ 0721 11 66 44. Wona wahũrĩra kana ũnyandĩkĩre message, nĩ nguoya thimũ yaku na no ngũcokerie message yaku, na tũhoere bũrũri wa Kenya, na tũhoere family citũ. Ngai akũrathime Karitei na kũhe mũthenya mwega, na Kameme ĩrotũra, Kameme Ngai amĩrathime thĩinĩ wa tũra Jesũ Kristo. Amen. Na ciana citũ ciothe irambĩrĩria kĩgeranio ũmũthĩ kana rũciũ? Ũmũthĩ? Yes. Okay. Acio nĩ a KCPE. Mũkĩambĩrĩria kĩgeranio, Ngai amũrathime. Yes. Mwakĩheo ngwacĩ tani ũrĩa ndahetwo ngwacĩ nĩ mami, nĩ ũndũ wa good luck. Na maumĩrĩra mauma makĩonania atĩ ĩyo ti ngwacĩ. Ngagĩkaria. Maumĩrĩra macio mauma tokĩo ti ngwacĩ. Agarĩire kĩndũ kĩngĩ. No twagĩcire success. Ngai hamwe nao. Success. Yes. Yeah. Kabisa Ngai amũmenyerere amũgitĩre, na we mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, tũcemanie mũthenya wa rũciũ by the grace of God. Ngai akũgitĩre na gũtongorie na akũmenyerere, gĩtĩ gĩkĩ ngoro gĩtigĩre mũthuri hete gĩtĩo mũno gwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua mena mũndũ gwĩtwo Mũthee Ngai, nĩgetha matũterebe thĩinĩ wa arahũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Monday mweri 7 March 2022, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩtie. Ngai nĩ gwĩka maũndũ manene, na ona twakora andũ maihũrĩrĩire harĩa Jesũ arĩ, ithuĩ tũtikũcoka na thutha, no nginya twethe away, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you so much. We watwandĩkĩra kũrĩa thĩinĩ wa Facebook, no tũkorwo tũtinahota gũcithoma, no nĩ atĩ ngoro-inĩ citũ tũrĩ akenu na tuga Ngai akũrathime. Kũgerera karanja wa digital nĩ twakinya Facebook, Ngai arokũrathima.
until tomorrow thaa 10 cia rũcinĩ nĩguo tũgacemania gũkũ gwa Kameme kau ka mũingĩ nĩ ciehanda wega thinacara cia rũcinĩ.